Igongona rĩa mambura ma Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens rĩiyũrĩtwo nĩ ũgemu wa marangi ma bendera a Kenya, atongoria hamwe na ageni magĩkinyia gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi. Ota mũtugo mambura maya materebetwo nĩ maabitha a mbirarũ, no thĩinĩ wamo nĩ gũtabanĩtio igongona rĩa mwanya rĩa mũtaratara wa gũtuga mbũtũ ya 25 Mechanized Infantry Battalion. Chini ya uangalifu wake Luteni Adnan Mwinyi Rashid. Federa ya mbũtũ ĩno hamwe na ĩrĩa ya mbirarũ cia bũrũri ĩtabandĩirio mahoya ma mwanya nĩ atongoria a ndini ngũrani. Thutha ũcio federa ici ikuĩtwo nĩ maabitha a gĩkĩro kĩa meja ikaneanwo kũrĩ president arĩwe mũnene wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri nĩguo aneane kũrĩ atongoria a mbũtũ ĩno. Kuhakikisha kwamba afisa huyu ameshika bendera hiyo vyema na kuweza kupeana heshima yake kwa bendera hiyo. Mbũtũ ya mbirarũ kwamũkĩra federa nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩa igũrũ mũno ĩngĩheo, kuga wĩra wao nĩ ũtĩkĩte na magakinya gĩkĩro gĩa gũtuĩka no mehokerwo gũtongoria bũrũri bara-inĩ. Kunengerwo federa ĩno nĩ kuga mbũtũ ĩno ya 25 MIB ĩrĩa yombirwo mwaka-inĩ wa 2017 na arĩa makoretwo magĩtwarithia mĩhang'o yao mwena wa Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu marĩ na kĩbarũa makĩria ma kũmĩgitĩra ĩrĩ ta rũri rwao rwa gũtũũra. Alright. Asante sana. Mambura-inĩ maya a Kenya no makenetio nĩ rũgano rwa gũkũra kwa rũhonge rwa mathako ma ngerekano kuma mĩaka ya nahau kabere nginyagia harĩa tũrĩ ũmũthĩ, kũrĩa ũkũria wa iheo ici ũtwarithĩtio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Mingafanya business legit Nairobi na international. Ũini wa nyĩmbo cia wĩyathi iria ciarĩ na ngumo mũno hĩndĩ ya wathani wa mũtigĩrĩre President Daniel Moi nĩguo tũmĩte atongoria hamwe na mũingĩ kũrũgama na kuonania wĩhokeku wao kũrĩ bũrũri o hamwe na gĩkeno kĩa wĩyathi ũrĩa ũkoretwo kuo. Nĩ mambura mahũthĩkĩte gũcokia maitho na thutha harĩ makinya marĩa tũkinyũkĩtie ta bũrũri ma mĩaka 60 thutha wa kũgĩa na wĩyathi na oho kũmũrĩka kũrĩa twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ili kuweza kufika kuwakaribisha